Mutino uria wahanĩkire muthenya wa iyo no gĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 56 na uthiĩte na mbere na gutumura mawoni matiganĩte. Uria wari muikarĩri gĩtĩ wa TLB Hassan Ole Kamwaro ni oritie mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta amũrike rũhonge rwa ũkuui, akiuga maabitha a borithi nĩo magĩte ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao kumana na ciĩko cia kwamũkĩra mahaki. Polisi siku hizi waangalie gari, wacha tuseme ukweli. Si tunakumbuka wakati ya zamani, polisi anakuambia kanyaga brake, anaona kama brake light inafanya kazi. Weka indicator, anaona kama indicator inafanya kazi. Angalia visibiliwa steering, akisha mataa. Hakuna hiyo siku hizi. Oho Kamwaro ni augite uheani wa marũa ma ngari ndũrũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, kuona nyingĩ ikoretwo ikiheanirwo mũrango wa thutha. Anakwenda anatumia pesa, anapewa leseni. Hawa watu nini watafanya? Ni kuua watu. Naweza kusema hata tulienda interview na wengine, madereva wenyewe wakasema hata zaidi ya nusu ya madereva wao wanajua wakilisho wa madereva hawana leseni. Harĩ kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki harĩ uheani wa marũa ma ngari, Kamwaro ni augite teknolojia ya kĩrĩu nĩ ĩbatiĩ kũhũthĩrwo ta mabũrũri marĩa mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.